Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwega hwaini wa muthenya wa umuthi. Gukinyia hwaini gwi mugima na wĩiguĩte nĩ hinya wa Ngai, na nĩ wega kuririkana gucokia ngatho tondu nĩ Ngai utukinyithĩtie. Nĩ thengio nĩ tondu hinya waku nĩguo watukinyĩrĩra na nĩguo tukinyĩtie ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Nyitanagĩra na Bishop John Githire tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwainĩ agĩgũta uhoro wa kuguoyohio thĩinĩ waku. Guoya ririkana rikoragwo rĩrĩ iherithia, guoya ririkana nĩ thĩna, no mwĩrĩ ũyũ nĩguo ũguoyohaga. Korwo no tũtũre mũtũrĩre wa kĩroho, ndũngĩmaka na ndũngĩetigĩra. Gũkũruta na gũkũmenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. No ũhote gũtorania mbara cia thĩ ũtambĩte gũtoria Perigamo na Thuatira na Saride. Nĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 2 nginyagia thaa 4 cia hwainĩ. Nao andũ acio magatigana a Isiraeli matigacoka gwĩka ũru ona kana marie ndeto cia maheni. Watwarana na ithuĩ nĩ tũgũkena na nĩ tũgũkwambararia mũno Ngai. Twakwĩnyihĩria mũno, twakwĩra wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũkũ gwa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Saitani niendete yakugarura ngoro uthu umiriria ibonyite watho ciana cianyu tone muoyo-inĩ tondu kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro ũthũ. Ngũmũthaitha muoe na ma ũhumbwo theru na wendani nĩgetha mbara yokĩra mũhotanĩre ciana cianyu. Ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro ũthũ. Ũiyũrwo nĩ tha na maithori tondũ wa mĩĩro ĩiyũire ngoro ya mawega ona mĩhang'o ya kũgarũra ngoro hũthũ. Ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Maũndũ marĩa nyonaga thĩ nĩ makũgocithia Ithe witũ, ndarĩkia wĩra wa Ithe witũ ngainũkia irĩthia kũu igũrũ.
munene utomirio ni ngoro huthu Nikagathĩrĩrio matu-inĩ mbere ya gĩtĩ gĩa Ithe witũ tũkĩgocaga Gatũrũme ũmĩrĩriai mũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ũmĩrĩriai mũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ndahoya gũteithio nĩwe na kũrũwĩrĩrwo nĩwe wĩ mwĩhokeku Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ wega nĩ ndatheria kĩgongona gĩkĩ na indo iria ciothe irĩ kuo na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndetĩkia we wĩ Ngai ũrĩa ũthambagia na ũgatheria thakame yaitĩkire mũtharaba-inĩ ya gũthambia na gũtheria mũndũ ũrĩa atariĩ na ũrĩa ahana nacio indo iria ndĩrahũthĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ ciaku wĩgocithie nacio ndacitheria na ndaciamũra na thakame ya Jesu Kristo kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku Mwathani nĩ thengio nĩ tondũ nĩ watwĩhokera rũcinĩ rũrũ mũthamaki mũnene wa nene twĩ hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi watũgomithania kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ tondũ wa wĩhokeku waku watũgomithania kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ tondũ wa tha ciaku twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe wĩra wothe tũkũruta reke ũkũgocithie na ũgũtĩithie mĩario yothe tũkwaria reke ĩkorwo nĩ yaku Jesu kĩgongona gĩtheru Ngai wakwa Mwathani wakwa theria rũrĩmĩ rwakwa nĩgetha njarie mũgambo ũrĩa ũkũiguĩka nĩ andũ aku rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno we ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai nĩ njũĩ na nĩ menyete wĩ Ngai nĩ njũĩ na nĩ menyete nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra thĩno yothe ĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ wĩonetwo wathani wa igũrũ wathani wa thĩ ona wathani wa igũrũ wĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ wĩonetwo wathani wa thĩ na wa igũrũ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha Jesu kĩgongona gĩtheru kĩgongona kĩa ma we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga twĩ moko-inĩ maku tũrũwĩrĩre ũtũhotanĩre ona ũtwĩke maũndũ mega wĩra ũrĩa tũkũruta nĩ waku Ngai ũgitĩre ũmenyerere na ũgacĩrithie na nĩgetha ũtũheithie bĩba na gwĩtĩkĩrĩka kũrĩ andũ arĩa wendete na andũ arĩa ũthurĩte na ũkamũra nĩ thengio Jesu mũthamaki wa thamaki we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno tweiga moko-inĩ maku twetereire ũteithio waku twetereire hinya waku twetereire Ngai kĩgongona kĩa ma ũtũhotanĩre na ũtũrũwĩrĩre maũndũ-inĩ mothe nĩ thengio we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ nĩ thengio we ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ tũgomanĩte haha na ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi tugomanĩte nĩgetha twambararie rĩtwa rĩaku na tũrĩgoce na tũrĩtĩithie na rĩu ndamambararia moko-inĩ maku na ndamahitha moko-inĩ maku marathime no monekanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha marathime no marĩithie no matungate nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya Jesu kĩgongona kĩa ma aya magomanĩte haha nĩ arĩa ũthurĩte no kamũra mahinda maya maithirĩro mahinda maya ma marigĩrĩrio na nĩ tũĩ thĩ ĩno nĩ ĩgũthira nĩ tũĩ maũndũ marĩa marĩ kuo nĩ megũthira no kiugo gĩaku nĩkĩo gĩgũtũra
nitwitikitie ni ugatuhe muoyo wa tene na tene, nitwitikitie ndukuriganirwo ni ithuĩ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma, ndukae gutuhituka ugicerera andu aria wendete, ndukae Ngai kĩgongona kĩa ma gutukirira riria twakaya, ndugetikire gukira ki Jehova, ndugetikire kwaga gutwariria, ndugetikire kwaga gututhikiriria, ndugetikire kwaga gutwamukiria twakaya, ni tondu we niwe hinya witu. Ritwa riaku rirotugira muno matura-ini maria andu aku mari, aria maratuthikiriria na aria maratwirorera mari, me moko-ini maku Mwathani. Ritwa ria Ngai witu rirotugira, ritwa ria Ngai witu rironeneha. Nitoi we Ngai utacenjagia na we Ngai utagarurukaga, nitoi we Ngai wikaga maundu manene na Ngai wigocithagia, na Ngai wiyonithanagia kuri andu aria endete. Twariria na njira ya iroto na cioneki, na watwariria na cioneki na iroto tuma tutaukwo na tunyite uria uroiga, ni tondu ni waragia. Ngai wakwa Mwathani wakwa, thamaka ngoro-ini citu na meciria-ini maitu, thamaka nginya mĩĩrĩ-ini ĩno itu. Ndatheria cikaro iria andu aya mari, iria mahingũrĩire televishoni ciao mari, Theophilus TV muthamaki wa thamaki. Ndaria kirathimo kuri atumia aya na athuri na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya mari na maruo matiganĩte mehererie maruo, aya mari na mathĩna matiganĩte mehererie mathĩna maya, aya mari cioho-ini cia mĩthemba ĩtiganĩte mohore no mehererie cioho ici, ni tondu we niwe Ngai witu na niwe gĩkeno gitu. Twi moko-ini maku maundu-ini mothe Mwathani, matura mothe maria turerorerwo mari bururi-ini wa Kenya ona aria mari mabururi-ini ma nanja, Ngai kĩgongona kĩa matu nĩ me guoko-ini gwaku, aria maroimagara na aria me mĩciĩ me guoko-ini gwaku, aria me mawĩra-ini Jehova mahotanĩra ni tondu ni uri hinya na ni uri uhoti, aria moritwo ni hinya mathaa maya mekire hinya, aria marenda ũhotani waku mahotanĩre Ngai, aria marenda ũtorania waku matoranirie ni tondu wi mwĩhokeku Mwathani. Ritwa riaku rirotugira Ngai wa iguru, ritwa riaku rirotugira muthamaki wa thamaki. Tuiguĩrĩre tha no tutigithũkanie na igongona ciothe cia ũhoi wa mĩhianano, tutigithũkanie na aria metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio, ũtuohithanie na kiugo gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Tuohithanie na kiugo gĩaku muthamaki wa thamaki mũrĩithi mwega, kĩrĩa kĩrĩ hinya na kĩrĩ ũhoti. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, twagũtĩĩa na twagũkumia nĩ gũtũhe ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ngorwo ngiuga wĩ mũtheru na tũkorwo tũkiuga wĩ Ngai, na tũkorwo tũkiuga wĩ mũhotani. Ithaa rĩrĩ watũhe nĩ rĩa gũkwambararia mũno, gũgũtĩithia mũno na gũkũgocithia. Jesu wĩ mũtheru na wĩ mũtheru, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Wĩ mũtugi Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, igongona rĩrĩa ũrerutire nĩ rĩega na rĩtĩkĩrĩku kũna, nĩ rĩtĩkĩrĩkĩte matu-inĩ ona mũhuro wa riũa. Ũrohora andũ a Ngai, ũramateithia na ũramaruta ũkombo-inĩ, nĩ ũtũteithĩtie na ũgatuohora. Jesu kĩgongona gĩtheru, twĩ moko-inĩ maku Jesu Kristo mũrũ wa Ngai, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Twĩ moko-inĩ maku we Ngai nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na we wĩ mũigua-tha, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ, we wĩ Ngai mwĩhoko witũ, wĩ Ngai gĩkeno gitũ. Thayũ na hinya nĩ waku, wĩgocithie na wĩonanie, wĩgocithie na wĩonanie. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, twĩ moko-inĩ maku ĩtĩkĩra kwambanĩrĩria hamwe na ithuĩ, twĩ moko-inĩ maku ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Tũiguĩrĩre tha mũthenya wa ũmũthĩ, no tũtigithũkanie na ũru wothe wa Saitani ũrĩa ũharĩrĩirio nĩ Saitani na demons ciake mũthenya wa ũmũthĩ. Jehova cikaro tũgũthiĩ kumagara tũkumagara, twarana hamwe na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Tũgitĩre no tũtigithũkanie na mĩtino yothe ya barabara, ũtũtigithũkanie na roho wothe wa mĩkosi na mathĩna ma mĩthemba yothe, tũtigithũkanie na mĩrimũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Hotanĩra mĩĩrĩ ĩno nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe. Wega waku reke ũtũigane, reke kiugo gĩaku gĩtũigane, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkie na tuoiga Jesu nĩ Mwathani. Amen, amen, amen.
maini akorwo nĩ athĩnirie akorwo nĩ akuire endaga gũtũhonokia tũkinye mwago-inĩ. Mũgũnda wa Gethsemane anyitwo nĩ kĩeha o rĩmwe agĩthithina thakame nyingĩ mũno tiga mũraika wokire ũmwe akĩmũtira nĩagĩakuire hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Mũmũmunya akĩra athigari ũyũ nĩwe mũnyitei mũmuoe na ndakore mũngĩenda kũmũraga ũhoro nĩ wanyu. Mamũnyita mamuohana mĩkanda ũtukũ mamũtwarire kũrĩ Pontio Pilatu nake ũcio mũcirithie akĩmũria ũrĩ Ngai nake Jesũ akĩmwĩra nama ndĩ Ngai nĩ ũkanyona. Mũirĩtu kaĩ ũrĩ wa Jesũ nake mũtũmwo mũnene akiuga ndirĩ wake akana Jesũ gatatũ nayo ngũkũ ĩkĩgamba akĩinama akĩrĩra aririkana ũguo. Pilatu kaĩ ũtarĩ thoni rĩrĩa ũgwĩka mahĩtia watiga mwathani waku waiyũkia na Saitani tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamũrage tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani
Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiri mwega hwaini ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani, ona itarĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma Ngai, ona itarĩ mũkinyanĩru, itakinyanĩrĩtie ithimi. Wega wa Ngai nĩ ũnjiganĩte. We ũhana atĩa na watinda atĩa kũrĩa watinda? Nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Mwathani? Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ marĩa tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe Thengio wa Irimũ, na harĩa tũgũkorwo tũgĩtwarana nawe thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, na nĩgetha tũthaithe Ngai hamwe, tũhoe Ngai hamwe, na twĩtĩkie Ngai hamwe nĩ tondũ wa ũtugi wake na ũhotani wake. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka wega, na Ngai witũ aromũtoranĩria na aromũkinyanĩria wega wake. Rekei tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie ũtungata witũ wa hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twakwambararia mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, twagũtũgĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. We nĩwe Ngai, we nĩwe ũrũaga mbara citũ ciothe, onawe nĩwe ũtũhotanagĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtugi waku, nĩ thengio nĩ tondũ wa thayũ waku, nĩ thengio nĩ tondũ wa gĩkeno gĩaku kĩrĩa ũtũrekagĩrĩria Mwathani. Rĩrĩa twĩ thĩna-inĩ nĩ ũĩ, rĩrĩa twĩ ruo-inĩ nĩ ũĩ, rĩrĩa twĩ hatĩka-inĩ no ũĩ. No nĩ ũtwĩrĩte wega tũtigetigĩre imakania cia thĩ, nĩ tondũ thĩ ĩno twĩ kuo gwa kahinda kanini. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, tondũ ndigaine gũkorwo ndĩ kĩgongona-inĩ gĩaku, ndigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na ũtheru, tondũ ndĩ mũndũ wa methahia na metanga maingĩ. No njiguĩrĩra tha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũthambie na ũtherie na thakame ĩrĩa ĩraitĩkĩra mũtharaba igũrũ. Maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ waku. We ũthamakaga thĩ ĩno na ũgathamaka matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ wĩ hamwe na ithuĩ, tũgĩthiĩ na mbere Ngai wĩ hamwe na ithuĩ. Ũtugi waku reke ũtũigane. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu. Ngai kĩgongona kĩa mwana ciana nyinyi, mahithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũhithe Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũhithe Mwathani Jesũ kĩgongona gĩtheru. Twĩ moko-inĩ maku Ngai, mbara citũ ciothe rũa. Tũgitĩre Ngai, tũtigithũkanie na ũru wothe wa kuma kũcimu, tũtigithũkanie na ũru wothe wa ndaimono. Twĩ harĩ we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, na nĩ tũĩ ũtorania nĩ waku. Tũkĩambĩrĩria mahoya ma hwaĩ-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku, ambanĩrĩria hamwe na ithuĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani tũtohoa na twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen.
Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega na tũikare tũcũthĩrĩirie kabiru kau karathimo rũngarũ. Tũtiriganĩte nawe mahoya ma hwaĩ-inĩ, no ũigue ũiganĩire na ũigue wĩna thayũ wa Mwathani, na arĩa matũmĩte message cia twaranĩrie ndũkaigue wĩna thĩna nĩ ikinyĩte na nĩ ndĩcionete na nĩ tũkwaria. Harĩa nyuma ũmũthĩ tũtingĩhotire kwaria na mũndũ, na harĩa ndatinda nyitanĩte hanini. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wĩ karibu sana arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, bũrũri twendete mũno, na arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, mabũrũri matiganĩte, matũũra matiganĩte, mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, nĩgetha tũgayane nawe mũgate wa muoyo. Kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai na gũtirĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Wega ũyũ wa Ngai rekei ũtũigane, ũtugi ũyũ wa Ngai rekei ũtwarane hamwe na ithuĩ. Kiugo kĩa Ngai rekei gĩtũtongorie maũndũ-inĩ o mothe. Thayũ wa Ngai ũgĩe hamwe na ithuĩ, na hinya wa Ngai witũ ũgĩe hamwe na ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Hau ũrĩ nĩ kwamũrĩrwo wamũrĩirwo ho nĩ Ngai, nĩ gũthurĩrwo ũthurĩirwo ho nĩ Ngai, na nĩgetha ũiguĩre mũgambo wake ho, ũiguĩre kiugo gĩake ho, na nĩgetha tũkona muoyo wa tene na tene. Thĩ ĩno tũtiĩtũũra ona twetĩa twĩ thĩinĩ wayo, ona twegũtha gĩthũri twĩ thĩinĩ wayo, ona we ndwĩtũũra ona niĩ ndiĩtũũra, no ũgakua na no tũkamĩthenga. Mwathani arogocwo mũno. Wega no arata aitũ, ndiganĩirwo nĩ gũcihoria, no Ngai no mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo mũno. Na handũ ndĩrona hakĩte gũthiĩ wega, no rĩu nĩ hega. Ngai witũ amũrathime ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na Ngai witũ amũtuge maũndũ-inĩ mothe. Nĩ twarĩ na gĩthomo thĩinĩ wa kũguũrĩrio, na nĩ tũthomete wega, na nĩ twathomete kũguũrĩrio 9, na tũgoka haha kũrĩkĩrĩria kamũra-inĩ ga 20 na 21, na rĩu twarorete kũingĩra thĩinĩ wa kũguũrĩrio cigana. DJ twarĩ kũguũrĩrio cigana? Asa nĩ tũrahĩtia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Nĩ tũthomete hau. Nĩ tũthomete maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, na Ngai witũ agakorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Neno tiyo buku ĩrĩa ĩhũthagĩra mũno. Buku nĩ ĩrĩ haha ĩrĩa ahũthĩire nĩ ĩno, nĩkĩo yahĩngĩca hanini. Kũguũrĩrio 9 nĩ twathomete kamũra-inĩ ka 20 na tũgathoma nginya kamũra-inĩ ka 21, na nĩ kũrĩ maũndũ marĩa twakĩiguire. Rĩu tũkũingĩra thĩinĩ wa kũguũrĩrio 10, twambĩrĩrie kamũra-inĩ ka mbere, na nĩ ndĩretĩkia ũrutani ũyũ nĩ ũgũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na nĩ ũkũhotanĩire nĩ tondũ wa hinya wa Ngai, tondũ niĩ na niĩ nĩ ũhotanĩire, na Ngai akonekana mũno igũrũ rĩa mũtũũrĩre wakwa. Nĩ ndona inyuothe nĩ twanyitanĩra twĩ thĩinĩ wa Revelation chapter 10, na nĩ njũĩ tukiuga tukinye kũguũrĩrio 13 ĩrĩkĩrĩre na 14 ĩrĩkĩrĩre, kũrĩ o maũndũ mangĩ tũkũingĩra thĩinĩ wamo, na rĩu ĩrathiĩ rita ritũhĩte kũguũrĩrio. Gũkũ kũguũrĩrio kwa Johana
na tareke nyambe ngutaririe hanini. Kuguririo ni revelation, na revelation iheagwo mundu wina roho mutheru. Ugurio wa maundu uheagwo mundu wina roho mutheru. Uguo onawe wanaheo revelation ya maundu tondu wi thiini wa roho mutheru. Na roho uyu ni agutaraga, roho wa Ngai ni agutaraga ukugeraga njira Bathi ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba wa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Adamu na wa erĩ marĩkia kwĩonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Igwaya nake na irĩtu ona tũkenge mwarĩkia Tũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo Maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Jesũ ayatũmwo watho cia
matũrire mekore mwe othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Jehova arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ
wanakeria bara wanaro andũ igandi wega. Ngai wakwa Ngai mũnyũmbi, owe ũndarĩte na kiugo gĩaku, njokagie ngatho mahinda mothe, ũkumie kuwa Jehova Shama. Nĩ wega Ngai wakwa, nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakeria bara wanaro andũ igandi wega. Nĩ wega Ngai wakwa, nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakeria bara wanaro andũ igandi wega. Maingĩ thũ ciakwa cianarahũka, ikatirĩrĩra kũnjĩka ũru, na igathugundĩra meciria moru. Ndagwĩtire we Nisi nawe ũgĩũka, Jehova we Nisi ũgĩtoria mbara. Nĩ wega Ngai wakwa, nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakeria bara wanaro andũ igandi wega. Nĩ wega Ngai wakwa, nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakeria bara wanaro andũ igandi wega. Mĩrimũ na ndwari ciana ngora, ngekora gĩtanda-inĩ ngomete thibitarĩ, ngĩgwĩta Rafa nawe ũkĩhonia. Nĩ wega Ngai wakwa, nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakeria bara wanaro andũ igandi wega. Nĩ wega Ngai wakwa, nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakeria bara wana. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.